nĩ ngatho nyingĩ mũno tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha twakorwo tũria Gichini nĩ tũrakĩona maũndũ manene mũno marathiĩ na mbere mũthuri TMK Moses Kuria nĩ arakĩrĩ kuona baba nake augĩtwo mũkono mũno athiĩ kũrĩa AU no kĩũria kĩnene gũkoneka ta mũthuri ũrĩa nake wahũire mata gũkũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta atũraga augaga no ũyũ nĩwe tũrenda atuĩke president witũ ta karũgano gake gathirĩra hau no njokirie njuge atĩ Raila nĩ akoretwo siasa-inĩ nĩwe mũnene wa siasa tiwe mũnene wa kũhota no nĩwe mũnene wa siasa Kenya na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda makorwo na Raila Moses Kuria gwĩciria nĩ kuga roiga hwena grow up kenda ũkorwo hana Raila no ndakinyĩtie kĩrathi kĩu ona angĩtwara ndume tiga mbũri atware ndume ndakinyĩtie ndakinyĩtie kĩrathi kĩa baba ndarĩ na ikĩro tondũ ndarĩ na mĩri mĩiganu tondũ tarĩu we TMP nĩ arũgamĩte gavana na korwo arũgamĩte MCA Thika nĩ angĩagũire tu MCA wa Thika town arĩ na kura ngiri 28 na Kuria Kiambu yothe arĩ na 24 koguo na KMCA nĩ angĩagũire ndarĩ na mĩri ĩyo ya gũkorwo no makorwo na baba tũgĩcoka no baba nĩ aramũkĩrire iheo cia mbũri ndamũkĩrire mbũri ĩyo nĩ ũndũ atĩrĩrĩ nĩtũgũtuĩria no nĩ ndoĩ onawe ingĩkũrehere ngũkũ rĩ na ndũĩ kakwa Jose nĩ kũiye ngũkũ kwamba kuoya kinyogĩ na kamũhwa hau Gichini kuoneka twana fiti na tondũ rĩrĩ tarĩu kwa mũnyo twĩna njengo wa mbũi nĩtiguo tũkũria ũikaraga karĩ nginya twĩna mũthuri ũrĩ tũkena ndoba Mwangi no orie tũrarehete ndoba gwaku nĩkĩ nani tũtũraga na Mwangi nĩtũtũraga na Mwangi tũratuĩka kĩrĩa kĩmũrakaritie ta inyuĩ na andũ acio mũkoragwo nao rĩ nĩ kũrũngerwa mũkaga kũhoywo rũtha atĩ mũheane rũtha gũgace mũthuri ti baba aheo thathi rĩu kũrũrio atĩrĩrĩ o mũndũ oro wothe ũngĩhota gũkorwo na ũtanarĩ itũgĩtwarĩre baba wa thathi nĩkĩ tondũ nĩ arakĩriũnga Afrika yothe na ithuĩ twĩ mwena ũngĩ tũkoiga atĩrĩrĩ thu nĩendaga kũmenywo ĩkĩingĩra kĩhingo-inĩ kĩrĩa ĩkuĩte kũrĩa aruta kuga mbũri ĩyo ndĩarĩ na irathi no ndamũkĩrire kwamũkĩra ti ũhoro nĩwona ti kĩndũ agĩte gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ ĩrĩ oho ngoiga atĩrĩrĩ nĩkĩ ũroneka wĩna thĩna na baba kwamũkĩra iheo andũ acio rĩ maratwarĩra baba mbũri ĩtũtionaga gĩtwarĩrwo nginya ng'ombe no marehete mbara makoigaga ĩhĩ mĩtĩ nĩ yatemwo mbũri nĩ ciaiywo tugakiuga atĩrĩrĩ ĩngĩthuthurio kana nĩ anothirandi-rĩ tũmĩhe kĩrathimo rĩ hatarĩ na thĩna no ta mũta minister rĩ tabũtĩgĩ oro ũguo mũta minister rĩ ena capacity ga kũgũra indo kana ũtani niĩ ndaroiga ndarĩ andũ ake a moko no marehe mbũri ĩngĩ ta nĩtũmehe mbũri twambe thithi kũrĩa Addis Ababa no tũiga baba ararĩ na rũtha rwa kwamũkĩra iheo ona ithuĩ twĩna njengarĩ ona kũrĩ mũndũ o wothe no mũkĩre kwanja nĩ siasa tũraria tũtiroiga atĩ mbũri icio irarĩ mbũri nginya mbũri no siasa ona ahĩtũkĩte athuri aigana kuma Gatũndũ tũkwao nĩ Gatũndũ angĩgakĩra Ngereni atware mbũri nĩwamenya ũraria ũhoro wa minister wa thirikari atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩa thirikari gĩtirĩ itherũ na gũkwĩra gũkĩraũni nĩ mabati kĩa gwathĩ but now Moses Kuria reke tũkerĩrĩ ona nĩguo tondũ ona mathaa maitũ ndona mũthomo nĩingĩrarĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ ũcio mũtirĩ akenu anga gũtirĩ ũndũ ũramũkenia harĩ baba wanyu tondũ rĩrĩ atĩ nginya Njenga no mũrandauti atĩ arasupportwo nĩkĩ athiĩ Africa Union Commission na toguo na mũgacoka mũkauga atĩrĩrĩ ona nĩ akarisign acoke ningĩ arũgame 2027 nĩguo mũroiga atĩrĩrĩ ũrariganĩrwo baba mbere ĩyo rĩ ararĩ na gĩtĩ kĩa AU ahetwo nĩ president Uhuru aya moka Jose rĩ makĩandĩkĩra Faki marũa agĩtunywo gĩtĩ
ati we mwarimu wa nathari headmaster agakubuta mwathie provincial commissioner akoiga ihi wa ihura niwe headmaster wa secondary mwarimu uria wa nathari ndai na option ingi no gu support wa ihura atuike mwarimu wa secondary ithuĩ ti KK iratuheire gĩtĩ tũragetha na njĩra citũ but renda resources at resources resources ni automatic riu ni mwarimu uria wa nathari ura support wa ihura atuike mwarimu wa secondary kuna uge ODM na Gichini no mwere president ndakahoere kura toria rari kumuhoera kuria Burkina Faso na kiria na Gabe na nginya Ghana ndakamuhoere gĩtĩ umenye AUC 85% ya funding yumaga America resources cia commission ciuma America no athuragwo ne presidents nio machukaga miti nio macukaga miti nio magaikia kura mweri wa 2025 president riu ule president wa Kenya kite na thirikari yake no muhaka magerie omena batwadi marenda ku support na bemwe safari rally no muhaka menyere muno ma support na bemwe tu yumete kwao ne gudu ya bũrũri no ti KK iratua Raila chairman koguo inyo mutietikitie ati president age propose Odinga tagegia na head start murenda kuga atiriri no mwihotanire ona mutikwenda ginya resources utauta kia mina ri kia cost kindu have a billion ni uyugo no aigua campaign yo nene ikagwo ni America ti guku ni turihe madagitari aboruga mejoze guku ni turihe madagitari tutingithi gwika campaign iria tutambite kwihota ona ekoro nduno imofuo gwaku wanjie kuhoya taina guku barabara ndungiukire haha kugo mutikitie baba no hotane utana ta support ya president no hotane ona guku agwite githurano giki ici ungi ni ahotanite ithano na ndienda tucoke hau nawe Gichini haya ona aracokira retwo musaliti gwicirikania na wewe ni tukuingira wa musaliti gwiciria tabaruga me Jose ni ndarikio na mathani mathiru jugire ha TV-ini Uhuru danari uhoro wa musaliti wa siasa ni muramenyaga he fathoro imite Gatundu na ni arehetwo ni andu Gatundu Uhuru oigire wega muno ungirora mweno wakwa kwina kunyaniri na mweno uyu ungi wakwa kwina kunyaniri no hahati ingi muno taria maiyurite kuria Uhuru aminaga kanitha yo yenyewe ndaririe siasa uhoro wa usaliti ni andu mareciririo uri oigire no ndagwetire uhoro ukonainie na siasa na ndendire kuongerera andu githe fatho mwendu imete Gatundu niguo ameraga matige juku nigetha manyitana wega ri kanitha ekure hau hagucaritwo ni babari Uhuru ri Uhuru oigite barathi yakwa neno itagwo Raila Amolo Odinga hakinya rurigi-ini ri ikiria thi riu ri ungithie Ngong'u ri barathi yakwa Sandiri waigirire kagwa Sandiri akiro mwango cenjie barathi ningi no ngogitinda ngiharo kwina maundu mangi maingi koguo ni muracenjirie barathi gutakiri mahenya gutiri mahenya Uhuru ni aikarire wega muno na akiro ritwo na nie no ngucokera haha gutiri mundu ono mwe wathuritwo na UDA Mount Kenya kinya Gachagua ni bathi yokire kuo na dereva no oiga uri ogutonya bathi iri yari kuo yari ya UDA niyo yato watonya ukaria na bathi utu na inyo mukira mone kurangira kura ti horo nyetia ona tiagiru ona mutire kinya na agent ni gugakinya muthenya umwe twage agent icio bathi utu ndirona te gucoka irima-ini ni ahuhukire ri umenye kwi barathi ingi iguka na nikio njugaga na ngacokera ni uronire deputy president na ndirakena muno ona ingi korwo ni namba ciake no ndimuhurire
guthi kuherera former president na mangĩ narĩ he ikinya arakinyire rĩa kũhonia nĩguo katigwo ihũra nĩ arageririe mũno na nĩ njugaga Rigathĩ Gachagua rĩrĩa akenda ũthamaki wa Mount Kenya no mũhaka akagera kwĩ Uhuru tondũ mwaki ndũrĩ wahora wa Uhuru mũthĩgi wa Mũgĩkũyũ gũtũũraga na Uhuru na nĩguo Gachagua aragĩrĩte kinya kwao mũciĩ aroiga niĩ nĩ ndahera Jose Tambo rũgame tondũ ndĩraigua wĩ wa mũragana mwĩna mbarathi ĩngĩ ĩrakũria mahĩa ũguo atĩ ĩrenda kũrũgama no ga 2045 no rĩu nawe tũtigwo gwĩtĩkĩra ngoiga atĩrĩrĩ gĩtĩo Mount Kenya gũcokanĩrĩra nĩ ũronire mbica ya Ruto na Muthee Baba ikinina akanini na Sabina ndũnaigua makĩgwetwo handũ hangĩ nĩ kũrĩ andũ matakoimĩra rĩngĩ na baba guthie Addis Ababa rĩ ti kũraihu mũno tondũ ona we ũngĩthiĩ wĩra Mombatha rĩ ũigue rũgiri nĩ rũgwĩte gwaku rĩ ngũkũ nĩ iraihu rĩ githĩ to ũkiume Mombatha rĩu ngĩagĩthiĩ Addis Ababa rĩ aigue gũkũ nĩ gũthũkire rĩ nĩ agacoka na tũmũri ũrĩa mĩaka rĩu ndĩmataga mĩaka ndĩmataga nĩ kũrĩkia tũrarĩkia bona njenga tanjĩtĩkĩria tondũ gwatuĩka mbarathi yanyu nĩ rakũria hĩa niĩ ndiĩ ndona mbarathi ĩna hĩa tareke twambe tũtige Gichini no wacine no ngũika kaĩ kwanyu kwĩna mbarathi ĩrakũria hĩa Gichini no wacine no njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere baba na Gichini nĩ magĩrĩirwo metĩkĩre ũguo rĩu ti property ya ODM na Azimio rĩu nĩ property ya andũ metagwo a Kenya othe candidate yake kũrĩa nĩ ya Kenya candidate kinya state nĩ candidate wa state ũngĩona president agĩthiĩ kinya kũmwĩkĩra campaign kũmũhoera kura kũrĩ koligi yake ĩrakwĩra rĩu ti wanyu no menye Gichini no mende baba atũrĩ arĩ wao na matũrĩ harĩa gate-inĩ maugaga nũ kũingĩra nũ tũkũingĩra tondũ kwengutio gate ĩyo kũrĩa andũ maga wĩra number 2 nĩ kũroria atĩrĩrĩ baba rĩ tondũ na kũu thutha manakorwo na Kalonzo makageithania na president Uhuru akatiga Kalonzo nja manakorwo harĩa akathia akageithania na the late Moi agatiga andũ angĩ nja hihi nĩ gũtigara atigire kinya brother wake Uhuru maũndũ-inĩ maya nĩ ũngĩnjũria from where I sit Uhuru wa Kenyatta nĩ comfortable harĩa na tũtirĩ maũndũ marĩa maragĩrĩrio na kũu thutha gũtanokwo marĩa tũrehagĩrwo no korwo na candidate ĩno ya baba yarĩrĩirio nĩ president former president na baba mwenye we don't know no to speculate ũhoro wa mũhera ni ũhoro mwega mũno mũndũ kũria rais nĩ ahĩtirie na athiĩ ahere my only concern bwana Nderitu nĩ ndũngiuga nĩ ndahĩtirie njohera you have to be specific ndagwĩtire ũũ warĩ maheni nĩgetha Wanjikũ ũrĩa wetĩkirie ũguo ndaugĩte rĩ amenye haha nĩho harĩ ha maheni haha nĩho tũrahera haha harĩ ma nĩgetha Wanjikũ maũndũ marĩa etĩkirie nĩ rĩngĩ akĩkinya ndũĩ Wanjikũ Uhuru wa Kenyatta agĩũka gũtiga wathani rĩ ndũĩ kĩrĩma nĩ gĩkũmũgarũrũkĩte twari ũhoro wa ma na gĩkũmũgarũrũkĩte nĩ maũndũ marĩa aikĩrĩirio either mama kana mama hen na tondũ deputy president nĩ arauga kũringana na akĩhoya mũhera tondũ ndũngĩkũhoya mũhera ũtakũhĩtĩtie he maũndũ macio maikĩrĩirio Uhuru nĩgetha tũmũmene kwĩ mamwe marĩ ma maheni rĩ atwĩre nĩ marĩkũ specifically nĩgetha tũtaũthikwanie marĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na marĩa twagĩrĩirwo gũtigana ũrari aterere abotige tondũ nĩ njũĩ ngari hakuhĩ gũtũinũke Joshua ũrarĩ Kenya ĩno tiguo tondũ tũrari ũhoro wa deputy president deputy president ũngĩmũrora wega rĩ tondũ ona twakĩrĩ nake na njeka auge hake mwene and on behalf na we nĩ ũrĩa ona kambĩ tondũ nĩ njũĩ warĩ mwena ũcio we nĩ ũĩ ciugo iria ciagwetwo ndũngĩriganĩria tondũ mathaa nĩ mathiu rĩ no wĩriganĩrie nĩ etĩtwo dynasty for example nĩ erĩtwo thogora wa iria ũragwa tondũ nĩ aradominate wa iria yarĩ kambĩ ĩrĩkũ nĩ mũndũ arauga atĩrĩrĩ okorwo wa iria warĩ wa maheni rĩ twĩrwo warĩ wa maheni twahoya mũhera tũkengutio ũcio wa dynasty warĩ wa ma tũgathiĩ na mbere gwĩtĩkia number 2 angĩkorwo nĩ ũkũhoya mũhera nĩ ũyũ wahĩtĩirie rĩ ũcoke ũhoe Wanjikũ mũhera nĩ ũndũ wa kũmũhĩngĩca gwĩtĩkia maheni ũguo mũhera nĩ two-way wambe oherere ũrĩa akuohere ũcoke ũke kũrĩ ithuĩ ũtwĩrĩra nĩ ndamũhoya mũhera nĩ ndamũhĩtithirie tondũ wanara marumanagarĩ o makahera rĩ for example angĩkorwo nĩ ndaugĩte Nderitu
nĩ wa Azimio rĩ na ndarĩ wa Azimio rĩ na ngĩtũma menũ nĩ eroreri rĩ njagĩrĩirwo njũke njĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩrĩte warĩ wa Azimio no ndarĩ wa Azimio nĩ siasa twekaga mwoherei tũkũiyũkia ngiuga ũhoro gĩtĩ kĩu kĩa deputy president kĩa mĩgate namba 2 ũhoro ũcio wa mbarathi ciĩna hĩa kĩrĩa kwĩra bwana Gichini nĩ atĩ thabarĩ ya rũciũ nĩ bangagwo mũthĩ na twanamĩone ĩgĩthiĩ ũguo na mũndũ wothe ũrabanga thabarĩ ya rũciũ ndagĩrĩirwo kũrio nĩ mũndũ njokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya kaũ mwatũhe niĩ ndacoka metumi na ona inyuĩ rĩmwe no nyende kĩmũrĩ kĩrĩa gĩũka kĩmemerekie gĩkũrĩa metumi kĩmũrĩ macinani nĩ tũgwĩka ũguo no tũkĩragwo wacoka metumi ũmageithie nĩ ngĩiga ũhoro njugĩre andũ ũhoro a kũrĩa Limuru he mwanake wĩtagwo Kũrũ nĩwe chairman wa kĩama gitũ gĩa Ũteti na Macharia wa Mbui MCA wa Limuru East. Kwĩ kĩmũndũ gĩtagwo kĩbeti gĩa Gĩtugĩ kĩanjĩra ngũgeithia na Gĩtugĩ no marathiĩ na mbere na kũrana kaũndũ gake karahanĩkĩte ngũciara muonie mohoro-inĩ kĩmaramari kĩroragĩte andũ. Asante tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra nĩ ũndũ wa thengio tũgaicoka hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge na ningĩ tũgũkorwo twĩna Njuguna twĩna Njuguna wa Ayubu tũkorwo tũkĩrĩ nake mwere karibu sana kũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 6 kamũhariga 6 gũthiĩ 8 thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũcũranie mĩtugo yayo nĩguo ũhĩge ndĩrĩ mũnene kana mũmĩrũgamĩrĩri ona kana mũmĩathi no nĩ igagĩra mũthithũ wa irio hĩndĩ ya riũa na ĩgacokanĩrĩria irio ciayo hĩndĩ ya magetha. Asante ngatho nyingĩ mũno tũtikuongerera kana tũrutarute tũgũkinyĩria hau tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handĩ mũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Harũni Njoroge etayarĩ gũtũtwara matũra-inĩ atwĩre nĩkĩ ũtũharĩrĩirie Harũni nĩwe waingĩra ndiũĩ kana no kũraura na nĩ maũndũ marĩkũ ũtũharĩrĩirie gwa kahinda gaka. Thengio njenga tũrĩ na riboti kĩhĩri cia ũrĩa kũhana ngero ya mbura ngero ya barabara mĩtino ya barabara na riboti ingĩ kĩhĩri reke tũkũmenyithia ũrĩa gũikaire niĩ njĩtagwo Harũni Njoroge wa Maina handũ-inĩ ha Kate Muthoni twanjĩrĩrie na riboti cia ngero kũrĩa barabara-inĩ kũrĩa andũ 7 nĩ makuĩte na ũmwe arahonia nguraro thutha wa mũtino wa ngari 3 barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret arĩa monire mũtino ũyũ maugĩte ngari ya athii ĩkumaga Naikuru ĩrorete Kisii na ĩgũthanire na turera thutha wa ndereba kũgeria kweherera rori ĩrĩa ĩrarĩ mũkĩra wa barabara ĩthũkĩte na gũikara hau thikũ 3 maabitha a ũgitĩri makiuga nĩ marethana na matereba a rori ĩyo na aturera kuona nĩ marorire thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka. Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, lakini so far watu 8 wale waliokuwa ndani wote wameaka, watu 6 watu wazima na watu 2 ni watoto, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH na huyo anaendelea na matibabu, tunamwombea nafuu ya haraka. Tumurike mũtino ũngĩ wa barabara kũrĩ andũ 6 nĩ makuĩte thutha wa mũtino ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa nduka moja barabara-inĩ nene ya Kericho gũthiĩ Naikuru. Mũtino ũyũ ũkuruhanĩtie ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩgũthanĩte na turera ĩrĩa ĩrathiaga Kericho kuma Naikuru. Probox ĩno ĩrakuĩte andũ 7 na ĩrageragia kũhetũka ngari ĩngĩ rĩrĩa mũtino ũyũ ũraumĩrire. Andũ erĩ ũmwe wao arĩ mwana wa mĩaka 12 nĩ makinyĩtio thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro cia mũtino ũcio. Pia trailer ilikuwa inakimbia in opposite direction. Imepata kufuta Probox kama mita 70 hivi, 70 meters. Na Probox ilikatwa vipande viwili. It's like it was trying to overturn. So what happened? I think it went head on with the trailer, losing control, and it killed almost 7 people. I think myself plus the police officers which are around, we've managed to count like 7 bodies, and we managed to take 1 survivor to the hospital.
Tuthie Gatundu kuria aikari a Gatundu ya rugongo maroria honge cia ugitiri cihitane na wikinaĩ mweru uria uratamba na njira nene wa kufunja kanitha na kuiya indo cia gukinyaniria mahunjio na mihang'o ingi ya nyumba cia mahoya. Gukinyiria riu kanitha 5 matũra-ini ma Gituamba na Njathi-ini nicio cirikitie kana cirikitio waganu-ini uyu ihinda-ini ria ciumia 2 cia mutaratara aricio cirongoreirio kanitha cia mutaratara aricio irongoreirio muno ni ekinaĩ aya. Imwe cia kanitha iria citungitio hathara ya makiri ma mbeca ni wikinaĩ uyu ni Seventh Day Adventist, ACK, AIC na Full Gospel. Tweka mathabu indo icio tuoraga ta cia 94,800 mathabu maitu kuringana na uria twagurite tondu twakorirwo hindi twagura nyamu ndaikarite riu niturora ticokete na thutha muno tondu rĩrĩa mwĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩhotaga kũiga andũ mbici. Gũtirĩ andũ maumĩte kũraya no andũ a area ĩno na makĩria andũ arĩa aindũrathia gũkũ arĩa matarĩ ũndũ mekaga rĩu na matikwenda kũruta wĩra tukaoka andũ acio rĩ nĩo marutĩte wĩra ũcio mũũru. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩgereria mũno no tũreciria no anake gũkũ arĩa maregete wĩra. Anake arĩa maregete wĩra maratuĩka no kũnyua no gwetha indo na njĩra ĩtarĩ njega tũreciria nĩo mararuta mawĩra maya. Na rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩtũgitĩra ũhoro wa mĩciĩ ĩyo nĩ tondũ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ kũrĩmia tũrĩmagia mabuti na nĩgetha tũkahota kũgũra indo icio cia ũini. Ũngĩkorwo ũkĩenda kũgũra kĩndũ ũtaramenya harĩa kiumĩte rĩ wambe ũthuthurie kĩndũ kĩu kiumĩte kũ gĩtigakorwo kĩndũ kĩu kiumĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gathiĩ kwendio na kũu. Nayo thirikari ngwenda kũmĩra atĩrĩrĩ haha mũrore andũ arĩa matũthiũrũkĩirie matũra-inĩ maitũ ũtongoria wa thirikari wothe tũrorei haha tondũ rĩrĩ indo ici twagũrĩte na thigino nene mũno nĩ twarutĩte wĩra mũnene mũno tondũ rĩrĩa mwatwarwo hathara ya 100 kana na igũrũ rĩ. Riu uguo niguo kuhana gukinyiria ithaa riri no riu mbutu itu ya mohoro iri wira gukumathira maya na mangi maingi maria igukumenyithia wona cihanda inoro miaraho thaa 7 no tugukwira uria mbura itungitie andu ngero kuria Narok na mwena wa Garissa. Ngatho cia mwanya thie na mbere na kurima gukumia no thie na mbere gukenerera tabarira citu cia Inoro TV. Jitagwo Harun Njoroge handu-ini ha Kate Muthoni.